maikarwo ndaina akwa na ndangĩina kwao tondũ rĩrĩ aciari rĩ mamu wao wa tata wao acũwe meku meigagania rĩu rwa ndangĩina kũndũ kũrĩkũ kwao ona kono andĩ kũu ndangĩina okaga gũtũhĩngĩcĩra na gũkũ eni na nĩ arĩtwo hĩndĩ mathiĩte haha kĩrĩa hĩndĩ mathiĩte haha hegwĩtwo rĩrĩ na ũguo bara ya Lang'ata Road rũa ena igongona agĩta nginya aciari rĩu akĩanjia kwĩinithia nyĩmbo honoku akĩrwo nĩ kĩrĩndĩ waca Gen Z ya hĩndĩ ĩyo waca ino no tũinagĩra acigua tai mbũri ciothe nake mamu wao akiuga Michael ona ngono mbeca reke icio cigane wagĩgĩtigwo rĩu rũa kwanyu igegania rĩ thibitarĩ ũrigitani nĩ mũgacĩrithie nĩ mũndũ ũgwĩtwo Macharia aroka gũtwĩra ona agweta rĩ akĩgweta ciothe ndagĩtigagĩria njaũ tondũ aragambia thĩ rĩu nginya kũrĩa tata wao marĩ na kũrĩa Umuruti angĩthiĩ na kũu ndainaga endaga kũndũ gũtarĩ andũ ao